na thikiriria muhari wa 26 wiigue mumaraya ari hagwo na ki na mutumia wa nyumba ari hagwo na ki ewe atiriri mumaraya ahenagiririo na kenyo ka mugate eyo ne Biblia kwa mrecia ni ndirathoma thoma thimo ithathatũ mweri wa 26 mumaraya ahenagiririo na kenyo ka mugate tathoma au ndathoma niki Biblia ragaja gutuonia atiriri how valueless is that person kenyo ka mugate niko kahenagiriria mutumia utari mitugo niko kahenagiriria mutumia muogogi tondu go mandiko maugaga niko kahenagiriria mutumia utari focus Bwana asifiwe sana tondu no magara kumwira ni atiriri umuthi na munjiguo kwi andu matakahika nginya thi gathira kwina andu matakahika ona Ngai ya momba mekira meruke amarekia thi ni amenyire eno ni njururi ni kuri andu umuthi matakihota kuhandle marriage tondu marriage ti huthu rekei ni mwire marriage ti huthu ona mundu me ahikitie mutumia ungi no ungi wakora nginya kuri mariana tiganai nao marriage ti huthu it is the most difficult institution in this world ona ithuĩ kiana tũre matani ama divorcee ni no umuthi ũyũ ri no takenaga gũkũ akĩnjĩta baba Hassan tondu ni institution egwagwo no ngiukira wina mutwe ni ukumituria no ngimeingira ona ria mbere utari hakiri no wigukunini utiga ithuĩ twanateana ni kuri mahika aria mbere aratuire kanitha haria ni wa neema Yesu neema ku mukunjo ikagio no ria mbere gutwanya kihiko-ini agatuika saitani Bwana asifiwe sana kuri arume matari magaria kihiko ona andu no mahenaga example nake tiwe kava kwagira tamika tokana icio citu marithota tu Mika Nahumu Noah Joshua Noah atule Noah wa keyboard ate ibu no andu acio ukariwa atiriri what happened riria macemanirie kihiko gikirituha ni tondu riria matonyire thiini wa kihiko gutire mundu watonyire akimenyaga atiriri kihiko gituragio ni value na dignity ungiaga value yaku thiini waku na wage dignity ona ungihikithanio uhikitho uria muigainaga ufuatanitio na limosini na we mwenyewe kuona barathi no ndatiga uguo na tikurekondwo ukorwo wi live citizen wedding show wakinya nyumba no ugwitwo ngu wakinya nyumba no kwirwo nduri haki na wakinya nyumba no ugwitwo saitani because marriage is an institution that operates under dignity and value Bwana asifiwe sana no ngiagira kihiko-ini giaku bata uritagwo nginya ni tumwana Bwana asifiwe sana uritagwo nginya ni na andu no magakubatithia na wega wa andu ni ati ni maragia kai wasiku aikurukagio na guku thara-ini wasiku ari na guku macani na tumwana tungi tuthakaga mubira kuria kagongo ni tondu wagire value waga value ukiremwo kumenya position mundu amenya position yake ni value ni riri uria tugaga na gikuyu atiri mundu ucio ni ehete itio Bwana asifiwe sana ati mumaraya ahenagiririo na kenyo ka mugate Ngai arogirie muhenererio nginya na mugima Bwana asifiwe sana Ngai arogiria muhenererio nginya na mugima tondu inyui mutikuhana ucio urahenererio na mugate Bwana asifiwe sana